Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩmarũri Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maiyũrĩtwo nĩ marũrũ maingĩ ma mũhunjia ũmwe wa itũra rĩrĩ ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo akĩnyita kĩa hinya tũmwana twa itũra rĩrĩ. Makahikia ciana ciakwa rũciũ ikahikio nũ? Nĩ anyitwo. Mũgate na soda na thubu nĩcio mũhunjia ũyũ ahũthagĩra kũhenereria tũmwana tũtũ, no ningĩ makauga atĩ mũhunjia ũyũ akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kanitha-inĩ ũũ atĩ nĩ hinya gwĩkũĩrwo atĩ no akorwo agĩtabania ciĩko ta ici. Akĩnduta mũbuto, akĩambia kũngucia. Niĩ ngĩmwĩra atĩ tondũ nĩ gũtuku-rĩ, nĩngwenda gũthiĩ ngĩgĩraga iria. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ tũgacemania kĩrĩa Sunday, akĩhe ciringi 30. Arabu-rĩ, rĩu niĩ ngĩũka mũciĩ, mamu anjũria-rĩ, ngĩmwĩra. Niĩ tondũ ndiamenyaga kũnyitwo nĩkĩ hĩndĩ ĩyo. Ngĩnjĩra atĩrĩrĩ, arĩ na gĩkero gĩake, ngĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũkendie CD na haha kĩanda, tũgĩthiĩ, tũgĩcoka ĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndute mũbuto. Akĩambia kũnyitanyita, akĩamba akĩnginya magũrũ, anginya magũrũ ĩ, ngĩona nĩ arathaka biũ. Rĩu nĩho ndageririe gũkĩra, ngĩmũnyita magũrũ akĩgũa we, rĩu niĩ ngĩũkĩra ngĩũra, tondũ nduka ciarĩ hinge gũtiarĩ andũ. Gũkinyanĩria na rĩu kũrerĩkana nĩarĩkĩtie kwĩhiũhĩria na tũmwana tũtatũ na arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria atĩ nĩmakoretwo na guoya wa kumbũra ũhoro ũyũ kuona nĩmakoretwo makĩheo mĩkana ya kũragwo. Ta aciari tondũ ona ũcio aranyitire rĩ, nĩwona nyina ndoĩ, Agacoka akamahe vitico, rĩu mwana aingĩria heho rĩ, ndangiuga no koka harĩa thukuru tondũ nĩ aramenya nĩho hekwĩhithĩrwo wega na ndangĩũrio nĩ mũndũ kũu. Atumia a itũra rĩrĩ nĩmakũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, Gatiba Gĩtaũ ũrĩa no mũhunjia wa itũra rĩrĩ akiuga mũhunjia ũyũ nĩarahaka ndoro ahunjia arĩa marĩ na mĩtugo mĩkinyanĩru. Nĩ tũkwenda mũndũ ũyũ oerwo ikinya rĩa kĩwatho na Atungatĩri arĩa angĩ mena mĩtugo ta ĩno, tondũ nĩ kũrĩ angĩ mehithĩte matarĩ maramenyekana, mekunye, nĩgetha tũtigĩrie atungatĩri arĩa original, atungatĩri arĩa fake, meherio thĩinĩ wa bũrũri witũ. Niĩ ndirĩ na mũthuri, mũthuri nĩ abacire. Koguo ndirĩ ikinya niĩ ingĩhota kwĩkinyũkĩria atĩ nĩ ngũhota gũthiĩ gwetha mũthuri ũcio. Rĩu tũmwana twa itũra rĩrĩ tũraikara nyũmba tũrĩ na hahũ ya gũcemania na mũhunjia ũyũ Gũkũ mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ Patrick Chege ũrĩa waranĩirie na ithuĩ na njĩra ya thimũ akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo, gũkũ akiuga borithi nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na mũhunjia ũyũ ũrĩa ũthiĩte rĩũrĩro, nao aciari makĩũrio kũrũmbũiya na kũrora ciana ciao na kinyi. Oka oka harĩa cukuru tondũ nĩho oĩ ciana icemanagia, na niĩ kwanja ndĩ wa nyina wa ihĩĩ igĩrĩ, rĩu angĩkĩnyita ciakwa igĩrĩ rĩ, ndatigwo nakĩ? Igeria ritũ rĩa kwenda kũigua mũrũgamo wa mũhunjia ũyũ wĩgiĩ ndeto ĩno nĩ rĩringĩte ihiga amu ndaigana kuoya thimũ citũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.